Ndĩratarĩria nĩ atĩ nĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩna arĩmi aya itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kangawa gũkũ nĩ Ndiũni Ndĩa na makaĩte nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ aici a mahiũ kwambĩrĩirio na ndigiri magĩcokerera mbũri. Rĩu arĩmi a ng'ombe cia iria nĩo marakaya na gũkinyĩria rĩu kũringana nao ng'ombe makĩria ma 30 nĩcio ciĩtwo na makauga aici arĩa maraiya ng'ombe ici nĩ methaĩte wega na magacenjia ũrĩa marakoragwo magĩtwara ng'ombe ici na matirĩ maramenya kũrĩa iratwarwo kũrĩa irenderio na nĩkĩo kwa ihinda rĩrĩ tũkĩaria nao amwe marauga no nginyagia onao macenjie marĩ ta arĩmi ũrĩa mekwĩrangĩra na ũrĩa megũkorwo makĩrora ng'ombe ciao nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa thogora wa iria na ũrĩmi mwega makauga nĩ magũrĩte ng'ombe cia goro mũno na yaiywo ĩrakorwo ĩkĩrehe hathara nene to kũrĩ mũrĩmi arĩa mandĩkĩtwo wĩra ona society ĩrĩa ĩragũra iria rĩrĩa makamaga. Mũrekwĩra ng'ombe ici cia irio iratwarwo kũ? Tũrecia nonga kũndũ irendio tondũ ti ta cia gũthĩnja gũkũ tondũ tũraigua kĩci ona ĩmwe ya gũthĩnja tondũ kwĩna hĩndĩ gũgũka mũndũ agatiga ng'ombe ici agakua njaũ theri njaũ theri no ng'ombe nene nĩ atigana kwĩ hĩndĩ egũka agatiga njaũ agakua ng'ombe nene ci theri rĩu tũreciria ena kũndũ iratwarwo nĩ market kwĩnayo. Na borithi marĩ marakinyũkia ikinya rĩothe? Ĩĩ borithi arĩa twĩnao nĩ marutĩ tondũ rĩrĩa twamamenyithirie mamenyithĩtio rĩ nĩ makoretwo makĩhũra patrol tondũ na ta rĩu ona ira rĩu iyo rĩu nĩ maraiga marĩ o patrol magĩthiũrũrũka na nĩ makĩnyitanĩire na andũ a itũũra ũguo gũkĩaranĩria ũguo magĩcokanagĩria. Niko na hofu kwa sababu kama ng'ombe zinaibiwa, sisi wafanyakazi tutakosa kazi mahali kwa kufanya, sababu tayari kama saa hizi na unajua ng'ombe kama ziko at least mshahara yetu inaongezeka, lakini kama sasa zinapunguzwa hivyo na mshahara yetu ni itakuwa ni mshahara kidogo. Ndio inaita Jivoni Bernard. Ngĩhoya thirikari tondũ rĩu ũhoro nĩ ũgĩthire na mbere biũ matũteithie onokorwo nĩ turaka no ĩgĩkĩrĩke o ta ũrĩa iregĩkĩrwo magineti rĩu niĩ ndairwo igĩrĩ na rĩrarĩ rita rĩa kerĩ koguo thirikari ĩtũteithie itũra rĩrĩ rĩa gwĩtagwo kũ Kangawa. Thĩna ũyũ mũkoretwo naguo kwa ihinda rĩigana atĩa? Thĩna ũyũ tũkoretwo naguo kwa ihinda rĩa mĩeri rĩu 3 ĩrathiĩ kuma mahinda mambĩrĩirie kũiya ng'ombe cia mbere na mambĩrĩirie na njaũ njaũ ici nyinyi kuma hau nĩ tũkoretwo tũgĩka secure na tũgakorwo tũgĩ suspect no na twathiĩ tũtirĩ twatuĩka a kũnyita mũndũ na rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ patrol rĩngĩ tũkona nĩ he harĩa tuona ng'ombe ĩgereirio no handũ ha tũkinye ho kana tũkinye kuona makinya macio mora igakorwo nĩ gũkuo ĩkuĩtwo nĩ ngari o ici tũtikoragwo tũkĩmenya ngari ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa arĩa maratũteithia marĩ a stock theft rĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa twamahũrĩra thimũ na moka tondũ nao matigũkora harĩa ng'ombe ici ciagerio tondũ mahinda marĩa makinya maroka magakora nĩ ma ng'ombe nĩ irutirwo no kahinda handũ hanini mũno tũtirathiĩ handũ kilomita ta ĩmwe magakora ng'ombe icio nĩ atĩa nĩ ithire koguo nao makaga ũrĩa mangĩhota gũtũteithia rĩu gwagĩkinya atĩ no nginya tũteithanie twĩ itũra tũige ngari mĩena yothe na nĩgetha tũngĩigua ũndũ okorwo nĩ ngari tũkahũranĩra thimũ ithuothe na nĩguo tũkoretwo tũgĩka no at the moment ngari ĩyo ndĩrĩ mũndũ ũiguĩte tondũ korwo nĩ kũraiguĩkanire ũndũ ũcio nĩ tũngĩkoretwo tũteithanĩtie nao. No ũrĩkie na gũtwĩra marĩtwa makwa. Marĩtwa makwa niĩ hakwa njĩtagwo Charles Menai na nĩ niĩ mũthuri ũrĩa ũrũgamĩrĩire itũra rĩrĩ eta chairman wa nyumba kumi. Thank you mũno. Nĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkaywo nĩ arĩmi a itũra rĩrĩ thutha wa ũici wa mahiũ gũkorwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene na rĩu makĩenda ceceni ĩrĩa ĩ gũkũ ya arĩa mang'ang'anaga kana marũaga na ũici wa mahiũ kũigĩrĩrĩka makĩria na gũthuthurio kũrĩa mahiũ mao maracoka gũkorwo makĩendio handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.